Gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Oljoro kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩkuo gavana Kĩaria Mbadinisha atongoririe mũingĩ wa kaunti ĩyo gũkũngũĩra mambura ma mwaka ũyũ ma thigũkũ ya Madaraka akĩnyitanĩra na commissioner wa kaunti ĩyo. We have embarked on a fruit tree growing campaign that so far has seen over 100 acres of hash avocados and close to 50 acres of apples planted. Kaunti-inĩ ya Machakos aikari macanjamũrirwo na nyĩmbo na monanio ma borithi magĩthũitha kũrĩa commissioner wa kaunti ĩyo Josephine Ouko akĩrekereria ndũmĩrĩri yake augire thirikari ya kaunti ĩyo nĩ ĩrerutanĩria kũhũrana njohi ngananie na mbara cia kĩmũciĩ. Gender based violence. Mumeona hiyo kitu inatusumbua hapa sana Machakos. Lakini ningependa wenzangu kama machifu, maaskari wenzangu kwa ile kazi na juhudi ambao wamefanya ili kuweza kureduce the numbers za wale ambao wanaathirika na mambo ya GBV. Wanaume hata kama maisha ni ngumu, tafadhali tuache kukandamiza wamama nyumbani, tuache kuwapiga wamama. Pia sisi tujaribu kuleta amani nyumbani. Na kuo kaunti-inĩ ya Narok igongona rĩrĩ rĩtabanirio gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Narok ya mũhuro kũrĩa aikari meyumĩririe mehumbĩte matonyo mao ma kĩndũire magĩtongorio nĩ gavana wao Patrick Ole Ntutu ũrĩa ũnyitire itemi mĩhang'o-inĩ ya gũcanjamũra mũingĩ. Akenya ni makũngũĩire mambura maya kaunti-inĩ ingĩ itiganĩte ta Kirinyaga, Embu na Kericho. Tutoe onyo pia kwa wale ambao wanajaribu kuleta pombe haramu katika kaunti ya kwamba haturuhusi pombe haramu katika kaunti, na tushukuru vyombo zetu za security, the Ngao family, the National Police Service na kila mmoja wetu, the county government. Tumeshirikiana kuhakikisha kwamba pombe haramu haipatikani katika kaunti hii. Namba ya andũ arĩa meyumĩririe gũkũngũĩra mambura maya yuma nini ũkĩringithania na namba ya andũ arĩa meyumagĩria mĩaka ya na hau kabere. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.